Nĩ mwena wa Kimbo Matangi Ruiru kũrĩa tũracemania na mũthuri ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Gideon Werũ, ũrĩa ũkoragwo akĩruta ciĩbarũa cia kũhũra nguo nĩgetha gũtigĩrĩra bamĩrĩ yake nĩyehanda. Gideon Werũ nĩwe mũthuri na nĩwe mũtumia thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Hihi rũgano rũrũ rwake gũkorwo nĩwe ũrathiĩ ciĩbarũa cia kũhũra nguo na gwĩka maũndũ mothe rwambĩrĩirie ha? Na ũũ nĩ thutha wa mũtumia ũyũ wake kuona mũtino arĩ wĩra-inĩ wake wa mwako, akĩgwa kuma ngoroba ya gatandatũ na kũrĩa acokire gũkorwo akiunĩka mũnyiginyigi wake ũrĩa ũtũmĩte rĩu ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona kana ũrĩkũ, kuona mwĩrĩ wake nĩ wakorirwo ũgĩkua kana ũgĩ paralyze. Tũrakora Gideon nĩ hĩndĩ araigĩrĩra maĩ ma ngima nĩgetha akorwo akĩrugĩra mũtumia wake irio cia hwaĩ-inĩ, amũthambie nĩgetha acoke athiĩ amũkomie, kuona mũtumia ũyũ ndarĩ ũndũ angĩhota gũkorwo akĩĩkĩra. Andũ a bamĩrĩ makuohagĩra thimũ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ, no atuĩka mũndũ nĩ anina mweri mũgima kana ĩrĩ matuĩkaga gũgũtiganĩria. No reke njuge ta mami nĩ akorwo arũgamĩte na ithuĩ, tondũ na tiga nĩ hinya atarĩ kana tiga nĩ ũhoti atarĩ, nĩ atũikagia o kanyamũ kanini karĩ ona. Nake athiaga na mĩtĩ, ndangĩrutĩra wĩra kana my sister. Ina mami tũkoragwo twĩ ciana. Karibu sana na ngunyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Castro Media, na o toguo ũrakĩona ndĩkĩrĩ kũndũ ndĩ na tũkĩrĩ na andũ tũkĩrĩ nao haha arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũmwe ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũgĩgĩkinya haha. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna madam ũyũ ũikarĩte haha ũrĩa wakorirwo agĩkĩona mũtino wa gũkorwo akĩgwa ngoroba igũrũ na kũrĩa akorirwo agĩgĩ paralyze mwĩrĩ wake. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩgĩtwĩre hihi thabarĩ ĩno ũrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩhana. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wakwa wa ũmotho nĩ mũthuri wake, na ngwenda nyambe ngũnyite ũgeni, wambe ũndarĩrie marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Roselyn Wawĩra, Roselyn Wawĩra Njagi, kana nĩ mũtumia wa ciana igĩrĩ na mũthuri ũmwe. Mũgeni karibu sana kũthikĩrĩria rũgano rwakwa. Asante sana. Nake mũthuri wake ambe atũgeithie. Nĩ ndamũgeithia mũno, niĩ njĩtagwo Gideon Werũ Kariũki na Roselyn nĩ mũtumia wakwa, na nĩ ndamũnyita ũgeni mũciĩ na marĩa mothe mũgwĩka mũkorwo mwĩ free. Nĩ thengiũ mũno. Tũkwambĩrĩria na Roselyn, tondũ mwĩrori ũyũ toguo ũragĩkorwo ũkĩona hau nĩho Roselyn akoragwo agĩgĩikara, na mũtũrĩre wake wothe hau ũrawona nĩguo akoragwo agĩikara, na ngwenda atũtarĩrie hihi na njĩra nguhĩ, thĩna wake wambĩrĩirie ha, gwathire atĩa, ũtũhengere karũgano kau o hanini. Aya, rũgano rwakwa rwanjirie rwa ũguo hana, rwanjirie kuma 2017 March, rĩrĩa ndagũra kuma ngoroba ya gatatũ, 2018 March, rĩrĩa ndagũra kuma ngoroba ya gatatũ, niĩ ndarutaga wĩra wa mĩako ta ũrĩa mũtumia athiaga gũthũkũmĩra ciana ciake. Spasms, nĩkuona na spasms. O ta ũrĩa mũtumia athiaga gũthũkũmĩra ciana ciake, aumĩte mũciĩ mũgima, no ngĩcoka ndacokire ndĩ wheelchair-inĩ na ndiexpectaga atĩ nĩguo gũkũthiĩ. Rĩu nĩ ndaumire kĩroko o ta kawaida, no nyũmba ĩrĩa twakaga, kĩnjigue ndwarĩ mũthenya wa mbere kana wa kerĩ, nĩtwakĩte thikũ nyingĩ tondũ yakĩtwo nginya ngoroba ya gatandatũ, no thĩinĩ yakĩtwo skeleton, thĩinĩ twathondekaga gwĩkĩra rooms na gũthondeka cioro. Rĩu o hĩndĩ twakinya ngoroba ya gatatũ hau nĩho ndoneire mũtino, ngĩgwa kuma ngoroba ya gatatũ kinya ground na ngĩtuĩka wa kũgũthwo spinal cord C5, ĩkĩ affect mwĩrĩ kinya ona moko gũtirĩ ũndũ ingĩĩkĩra, kira kĩndũ gwĩkĩrwo njĩkagĩrwo nĩ mũthuri wakwa, ona kũthambio gĩtanda ndingĩgarũra no ngarũrirwe, ona wheelchair no njikarĩte ndingĩikara nde mũcibi, njikaraga na mũcibi ũyũ, yani kila kĩndũ gĩakwa nĩ gwĩkĩrwo, kahinda ndingĩtwara hũthagĩra reke njuge indo cia andũ agima, ona kahinda kanini ndingĩthiĩ mwenyewe hũthagĩra catheter, no reke njuge Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ onakorwo nĩ ndahutirio mwĩrĩ ndiahutirio akiri na ndiateire memory, na Ngai nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ciana ciakwa nĩ nyonaga na nĩ hotaga kwaria kĩrĩa ndabatara. Kĩrĩa ndĩrenda ngetia na ngatuĩka wa kũnengerwo na hau nĩho rũgano rwakwa rwarutire gũkorwo ngĩ paralyze mwĩrĩ mũgima. Okay, watwĩra warutaga wĩra ũcio wa mwako, warutaga wĩ wĩ bundi kana warutaga wĩ Narutaga nĩ wĩra nĩ mũndũ wa moko. O mũndũ wa moko. Ndiakinyĩtie gũkorwo ndĩ bundi, ndarĩ mũndũ wa moko. Okay. No nyende twambe tũthiĩ he mũthuri waku hanini nake ambe agĩtũtarĩrie hihi thutha wa mũtumia waku gũkorwo akĩonana na mũtino ũyũ, mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Hihi tena no ũtũhengere o gathabarĩ kanini ga kuma hĩndĩ wacemania na mũtino. Mũtũrĩre nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno tondũ ona tuĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ guoko nĩ gwatuĩka kũmwe, maũndũ nĩ makoragwo me maritũ mũno tondũ nginyagia ona niĩ ndirĩ wĩra handũ, nyũmba ĩno nĩ kũrĩha ndĩhaga, andũ aya nĩ marabatara kũrĩa, ndĩna ciana cukuru. Reke njuge thabarĩ nĩ nditũ mũno kũringana na maica marĩa njikarĩte nĩ maritũ mũno tondũ nginya mũtumia ũyũ hau arĩ tiho agĩgũkorwo arĩ, agĩgũkorwo therapy, ndirĩ na hinya wa kũmũtwara therapy. Niĩ ndaugire Ngai wakwa nĩ egũka nginya harĩa Ngai akenda njoke wa gũteithĩka atuĩke wa gũthiĩ therapy. Tũtanakinya hau rĩ, no nyende tũtarĩ hihi mbere ĩyo rĩ, we warutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndarutaga wĩra wa mwako. O mwarutaga hamwe? Tũtirarutaga hamwe, mũndũ okĩra agathiĩ na njĩra ciake. No rĩrĩa agũire niĩ ndacokire nyũmba, rĩu ndingĩthiĩ handũ nĩ ũndũ wake tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa kũgarũrwo, yaani maũndũ make mothe nĩ magwĩkĩrwo. Ndingiuma haha thiĩ, rĩu ngĩka mathabu ma kũiganania wĩra na mũtumia kana wĩra na muoyo wa mũndũ, ngĩona kaba nyambe save muoyo wa mũndũ. Na nĩ wega mũno tondũ kuma mwaka ũcio wa 2018 ũgĩkoretwo ũmũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũno makĩria, na oho nĩ wagĩkorwo ũgĩtwĩra mũkĩrĩ na ciana, ciana nĩ igĩrĩ. Ciana nĩ igĩrĩ, kairĩtu na kahĩĩ. Na me cukuru. Na ĩĩ me cukuru, kairĩtu ke form 4 na kau nĩ ke standard 7, gathoma grade ya mũgwanja. Wow. Mwĩroreri nĩ rũgano rwa mwanya mũno na rũgano rwa kĩeha. Toguo ũrona madam ũyũ o ũguo atariĩ haha aikarire wheelchair-inĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ahota gũkorwo akĩĩkĩra. Nĩ wakorwo ũkĩigua mũthuri wake nĩwe ũkoretwo mũnyitĩrĩire ihinda-inĩ rĩu rĩothe, nĩwe ũkoragwo akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno tondũ haha arĩ ndarĩ ũndũ angĩhota gũkorwo agĩkĩĩkĩra. No nyende hihi ũtũtarĩrie mathĩna kana challenges iria mũkoretwo mũkĩgerera kuma rĩrĩa mũtumia waku akorirwo akĩona thĩna ũyũ. Okay, kuma rĩrĩa mũtumia wakwa agũire, challenge nĩ nyonete nyingĩ tondũ wa mbere niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndoretwo igũrũ kila kĩndũ ndĩ ta mũthuri wa nyũmba. Ũmenye ndagĩka ĩno nĩ niĩ mũthuri na nĩ niĩ mami. Koguo nĩ ndĩrenda gĩa kũrĩo na no niĩ ndĩũka kũruga na no niĩ ndĩũka kũmahe. Niĩ nĩ thiaga nginya kĩbaũ gĩa kũhũrĩra andũ nguo nĩgetha mũtumia wakwa kana bamĩrĩ yakwa yone gĩa kũrĩa. Mũtumia wakwa nĩ endaga ndawa, no nginya ingĩthiĩ kĩbarũa nĩgetha nyone kanyamũ ga gũka gũthiĩ kũmũhera ndawa icio tondũ harĩ ndawa cingĩaga ndangĩkoma. Rĩu koguo challenge nĩ hĩtũkĩire nyingĩ mũno. Atwĩra rĩrĩa akorirwo akĩgwa, akorirwo agĩ paralyze mwĩrĩ, nĩ mwĩrĩ kana nĩ magũrũ. No nyende ũtũtarĩrie hihi harĩa atwĩra nĩ paralyze, harĩa ahutirio na harĩa ahutirio, like ũgĩtuĩka mwĩrĩ wake nĩ ũgũtuĩka rĩu wĩ paralyzed. Okay, ahutirio spinal cord C5 akĩ paralyze magũrũ, yaani mwĩrĩ mũgima ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, ona nginya gwĩũkĩria ona hanini ndangĩhota. Niĩ nĩ ndĩmwĩkagĩra maũndũ mothe. C5 nĩ ĩrĩkũ? C5, okay, C5 nĩ haha ũguo, haha nĩho C5 ya kũ moko make mothe na yaani mwĩrĩ wake wothe nĩ mũparalyze. Mwĩrĩ toguo ũrakĩona moko make matirahota gũkorwo makĩruta wĩra, na ona gũkũ thĩ toguo twatarĩrio nĩ atĩ ndangĩhota gwĩĩkĩra ũndũ, na koguo nĩ mũtumia na mũthuri marabatara ũteithio tondũ mũthuri ũyũ ndangĩkorwo akiuma haha aumagare kana athiĩ kũndũ kũnene tondũ nĩwe ũkoragwo ũkĩmwĩkĩra maũndũ mothe, kũmũhengera irio, kũmũhengera kila kĩndũ, ona kũmũthambia na kũmũcenjia ona nguo. So nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo agĩkĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene na arabatara gũkorwo akĩrĩ haha mahinda-inĩ me mothe. No nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũguo ahana rĩ, he maybe therapy athiaga na hihi ithiaga atĩa, ciĩkagwo atĩa? Okay, therapy ndathiaga tondũ rĩrĩa niĩ ndagĩire mbeca, Tũikarire gũkũ nyũmba ngiuga Ngai no agũka, no ingĩona ũrĩa ingĩhota gũthiĩ therapy mwĩrĩ wake no ũkũnjũke wega, tondũ niĩ ndagĩtarĩ manjĩrire ndawa yake ĩrĩa ya bata mũno nĩ therapy. Rĩu tondũ ndathiaga therapy rĩ, to tũgĩikario nake gũkũ. So anyuaga o ndawa cia ruo? Anyuo ndawa cia ruo, ona ndawa ici anyuaga nĩ ndagĩtarĩ wamwandĩkĩire. Oh, nĩcio ici Ĩĩ, tũrona nĩcio haha. icio ciĩtagwo pregabalin na Neuroforte. Atĩ ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo pregabalin na Neuroforte. Ici ĩno nĩ Neuroforte na ĩno nĩ pregabalin. Na ndawa ici cingĩaga, ĩno ĩngĩaga ndangĩkoma nĩ ruo Rwa spine. Rwa spinal, yani rwa mwĩrĩ mũgima. Mwĩrĩ mũgima. Ĩĩ, rĩu koguo niĩ kĩnjuge nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Wow. Na bamĩrĩ mwena wanyu na mwena wake hihi nĩ makoragwo makĩmũteithĩrĩria kana? Okay, family ĩgũteithagia kĩrĩa kĩanjĩrĩria, no gwakinya ũndũ no wanina mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, ona ũngĩmahũrĩra thimũ yaku matingĩkuoera, magũtiganagĩria ũguo. Kũu kũngĩ ũkanjisort we mwenyewe, rĩu kũrĩa ũrĩka, na nĩkĩo nginya ona nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ handũ kana ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa, tondũ wĩna mũndũ ta ũyũ mũrwaru ndũrĩ ũndũ ũngĩhota ona ũmwe. No nyende gũtarĩria na thĩna ũcio akoragwo naguo rĩ, hihi nĩ akoragwo affectĩtwo ũũ atĩ he ta rĩngĩ mĩrĩre nĩ affectĩtwo, he kĩndũ atangĩrĩa kana? Ndarĩ kĩndũ atarĩaga, kĩothe, ndarĩ kĩndũ atarĩaga, arĩaga kila kĩndũ. Hau nĩho njokagĩria Ngai ngatho. Wow. Wa, nĩ rũgano rwa mwanya mũno na rwa kĩeha mũno mwĩroreri toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩrorera kana ũguo ũragĩkorwo ũgĩthikĩrĩria. No nyende etagwo Roslyn. Etagwo Rosaline. Rosaline, hihi agĩkorwo agĩtũtarĩria. Nĩ ndĩramenya andũ arĩa metwĩroragĩra nĩ andũ me ngoro njega, nĩ andũ mateithanagia. No nyende agĩkorwo agĩgĩikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega, ona mũndũ angĩmona hau angĩenda kũmũteithĩrĩria, ona okorwo nĩ kũmũtwara therapy ĩyo kana kũmũgũrĩra o tũtawa. Yes, no nyende warĩrie mũndũ ta ũcio. No nyende kwĩra mũndũ wa wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩnĩrorera hau angĩenda kũndeithia, niĩ no ngene mũno tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ. Ta rĩu ngoragwo ndĩna spasms, nĩ ithumbaga biũ, ciĩtagwo muscle pull, na nĩ ikoragwo na ruo biũ. Ĩhutagia mũndũ wothe wĩna thĩna wa spine no arewe kĩu nĩkĩ, no andũ aingĩ matiĩragwo nĩkĩ ĩtagwo spasms, no ĩkoragwo ĩ muscle pull. Ĩkanyitia. Ĩnyitagia nona ta rĩu injury yakwa rĩ, guoko gwakwa gũtingĩhota gũkĩra makĩria ma ũguo. Nona C5 ĩ gatagatĩ ka ngingo na mũgongo. Rĩu hau nĩyo yakwa ĩnyitagĩra gũikũrũka na spine ĩkathiĩ nginya magũrũ. Rĩu no ĩkorwo na magũrũ makwa tarĩ marokĩra na ti ngoragwo ndĩrokĩria. Nĩ ũrĩa muscle, yani ũrĩa muscle ĩnyitaga mũndũ, ũkona rĩu magũrũ nĩ marageria kũboci gwĩkũnjũra, no tondũ matina hinya ũcio wa gwĩkũnjũra, rĩu ũkona nĩ ruo, ũkona ciĩna ruo. Nĩkĩo wonaga kĩndũ ta ndawa ya Neuroforte ĩyo nĩ ya No kũrelax pregabalin. muscle, no pregabalin nĩyo nĩ ya ruo na gũtũma nyone toro, tondũ ngaga pregabalin ũtukũ ndingĩona toro. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩragĩte pregabalin kĩndũ ta ndawa ici kĩndũ ta thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo, nĩanyuaga Panadol, ona ngwĩciria karatathi kau nĩwona kena Panadol. Njĩkĩte icio mũno hũthagĩra Panadol, no Panadol ndĩngĩruta wĩra ũrĩa ndawa ici irutaga tondũ ndawa ĩkoragwo ĩna wĩra wayo. Rĩu ke njuge mwĩroreri wa kana mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũranĩrorera, korwo no ndeithĩke na ndawa kana onakorwo nĩ therapy, no ngene mũno, tondũ thibitarĩ ciothe ithiĩte kuma hĩndĩ ĩyo ndagire nĩyo ndĩthiĩte Thika level 5, ngathiĩ Kenyatta, ngathiĩ spinal injury na Karen, na kũu guothe thiaga ngerwo no therapy, no ndũ spine cord yakwa hau injury ĩrĩ gũtirĩ ũndũ ingĩkwa surgery, tondũ no njĩkwo surgery either ngorwo ndĩ worse makĩria kana nduĩke wa gũte muoyo wakwa. No rĩu tondũ ndingĩenda gũte muoyo wakwa ndige ciana ciakwa ciukage twarĩ na mum, ona kaba manyone njikarĩte haha ũguo nĩ paralyzed ũguo, na mũthuri wakwa at least tũkaranagĩria tũkathiranagia ihoru twĩ nyũmba. Rĩu ngĩona kaba njikare hĩndĩ ĩrĩa ngona mbeca ngĩthiĩ therapy, ta rĩu no ngene, tondũ nĩrĩu ngathiĩ therapy, no ta rĩu moko maya makwa ũguo matangĩkũnjũka, korwo no buatĩrĩre therapy at least. no ciara ici no cihote gũkũnjĩka kana guoko ta gũkũ ũguo kana joint iria inyitanĩte ta ici cia moko ikahota kũrekania na nginya therapy rĩngĩ andũ nĩmathomithagia ũhoro wa kwĩgarũra kĩ gwĩkĩra tũmaũndũ no rĩu niĩ nyũmba itha mũthuri wakwa ndangĩhota gũkorwo nĩ arahota nĩ araturugĩra nĩ areka atĩa nĩ arathambia nĩ aranjĩka therapy although therapy yendaga mũndũ mũthomeru ndũngĩka mũndũ therapy o ũguo tondũ no gwĩka mũndũ therapy rĩngĩ une rĩu mũndũ tanjikarĩte ũguo tondũ rĩngĩ immunity yakwa no ti njiganĩrĩru tondũ nona nginya mĩrĩre bado no mĩritũ tondũ indo iria batiĩ gũkorwo ngĩrĩa mũno mũno itionekaga kĩndũ ta matunda kĩndũ ta kũrĩa indo ciĩna hinya koguo reke njuge therapy yendaga ndagĩtarĩ mũthomeru ũhoro wa therapy kana physiotherapy ũgũkorwo no thiĩ thibitarĩ at least kana ngĩe mũndũ ũngĩnjĩkĩra onakorwo no nyũmba no njĩtĩkĩre ti ũndũ ndangĩtĩkĩra bata mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩrutĩra at least andĩhĩre therapy onakorwo nĩ mĩeri ĩigana ũna nyone at least onakorwo nĩ ciara ici ciakwa no hote gwĩthambĩria tũindo onakorwo njĩkĩrĩte wheelchair no ngene na ngona mũndũ ũngĩrũngamĩra akorwo nĩ ndawa kana gũtũrĩra nyũmba ta ĩno no njokie ngatho mũno tondũ nĩ ũndũ nĩ nyonaga ũritũ gũthura gũkĩra nĩkĩo Pole pole. Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno mwĩroreri na mũtumia ũcio ũguo ũraigua akĩaria na ruo nĩ atĩ mũthuri ũyũ wake akoretwo amũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa akorirwo akĩona thĩna ũyũ. Nĩ andũ aingĩ rĩrĩa hihi mũthuri waku angĩgĩa thĩna ta ũyũ kana mũtumia waku angĩgĩa thĩna ta ũyũ nĩ andũ aingĩ matiganagĩria andũ ao no mũthuri ũyũ oire ikinya rĩa kũrũgama na mũtumia wake o ũguo ahana na watwĩra ndawa no icio igĩrĩ akoragwo akĩhũthĩra ndawa ĩno ici igĩrĩ akoragwo akĩhũthĩra arĩ na icio ingĩ agĩtiga agĩtigĩria ici igĩrĩ nĩ irĩkũ ingĩ ahũthagĩra nĩ ahũthagĩra ndawa ĩtagwo ciĩtagwo atĩa Baclofen na nĩ icio ingĩ ciĩtagwo atĩa Mahospas icio nĩcio ndawa iria ahũthagĩra akĩehererio icio igĩrĩ agĩtigĩrio igĩrĩ ici nĩcio cikoragwo ciĩna thĩna mũno. Wow, asante sana. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩria toguo ndakorwo ndatarĩria maita maingĩ nĩ makoragwo magĩtiganĩria rĩrĩa endwa ao kana ũmwe wao akorwo akĩnyitwo nĩ thĩna ta ũyũ na we wĩ mũthuri ũmwe wĩkĩte ũndũ mwega mũno na ona no nyende tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa me harĩa rĩrĩa monaga mũndũ wao kana mwendwa wao nĩ arwara makamũtiganĩria kana agĩa ũndũ ta ũyũ makamũtiganĩria hihi no nyende warĩrie mũndũ ta ũcio. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩrĩa mũrahikania nĩ mũkoragwo mũrĩkanĩire nake ũndũ onakorwo mũrĩkanagĩra mũrĩ inyuĩ erĩ ririkanai Ngai nĩ ekĩraga mũhũri koguo rĩrĩa watuĩka ũmwe wanyu nĩ arwara ũgatiganĩria mwenzako ona Ngai arĩ igũrũ ndakenaga na ũririkane rĩrĩa mũndũ agĩte rĩu ta rĩu ũguo nyina Acirũ agĩte mũtino ũguo nĩ kĩgeranio ũkoragwo ũhetwo nĩ Ngai woneke kana no ũhote kũmũtiga no mũikare nake kana no ũmũtige. Mamu wa Acirũ he rũgano rwekĩtwo mwaka-inĩ wa 2019 rũkĩthiĩ mũno nenda-inĩ na gũkĩona atĩ nĩ mwakorirwo mũgĩteithĩka na njĩra ya wĩra na mũkorwo na ũgĩkorwo mũkĩheo nyũmba ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Kenjuge 2019 kwĩ rũgano rwekirwo na rũgano rũu kenjuge nĩ mandeithirie andũ nĩ mandutire na makĩndeithia harĩa mahotire tondũ ndahotire kũthiĩ therapy Karen na ngĩka mĩeri ĩigana ũna na ũndũ ũngĩ wamakirie biũ na ngĩigua ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka na yacoka thĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩ thibitarĩ na kwĩ andũ manjĩraga atĩ anga nĩ twaheirwo nyũmba anga nĩ twaheirwo ciana anga nĩ ciathire cukuru nĩ ciatwarirwo cukuru kwĩ mũndũ augĩte nĩ akoya ciana ciakwa na akiuga nĩ agũtũhe nyũmba na gũgĩtuĩka nĩ twaheirwo nyũmba ndiũĩ anga ya two bedroom kana ya ikĩ na gũgĩtuĩka ciana nĩ ciatwarirwo cukuru anga boarding na gũgĩtuĩka Ithacũrũ no aheirwo wĩra na reke njuge macio maĩ maheni matheri tondũ rĩrĩa ndaumire thibitarĩ niĩ njũĩ ndĩrathiĩ gwakwa na njũĩ nĩ akora mũthuri wakwa e wĩra na njũĩ ndĩrakora ciana boarding niĩ nakorire o harĩa twarĩ nĩho tũrĩ ciana cukuru o kũrĩa mathomagĩra tondũ mathomagĩra thome primary no kuo marĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũrandutaga noguo andutaga nginya ngĩrigwa mahenanirie nĩkĩ Ti kaba kũra matiahenanire kana mũndũ warie ma kana mũndũ agĩe kũhenania nĩgetha at least angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ arutĩire rĩngĩ nĩ ũkoya kwĩ mũndũ wa genuine atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩngũmĩteithia rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩ arutire na andeithie na akwa nĩ nyũmba ta ĩyo akwa nĩ ciana ta ici twamathomire na thĩna mũingĩ mũno kuma mĩeri ĩyo hĩndĩ ĩyo ndagĩire mũtino ciana ici ciakwa nĩ ciarĩ thĩna na mathomo na marĩa thĩna nĩ gũkorwo kwĩ mũndũ waugĩte kũhenania atĩ nĩwamatwara cukuru. Koguo meke njuge atĩrĩrĩ arĩa maragia ndeto cia maheni kũhenereria kũhenia andũ na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ no ũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩrutĩra kũthomithia ciana ta ici kana kũhe nyũmba ta ĩyo kana kũndĩragĩra nyũmba ta ĩno kana mũthuri ta ũyũ wakwa one wĩra. Arĩa mahenanagia please nĩmatige maũndũ ta macio tondũ ũrĩa mathomire rũgano rũu o moĩ niĩ nĩndagire nyũmba na ciana ciakwa nĩ ciathire cukuru na mũthuri wakwa no agĩire nĩ ũndũ wĩ ruo biũ tondũ nginya thaa ici no hũragĩra thimũ ngĩrwo na tulisikia mmepata kazi sijui mlipata nyumba niĩ ngarigwo mũndũ ũcio by the way ona ndarĩ thibitarĩ na matiatigire nginya namba cia thimũ ũrĩa at least ũngĩbuatĩrĩra rũgano ta rũu ũguo matigire maria maririe na magĩthiĩ. Atiriri waiga ukiuma thibitari wera uguka ukore urainũka gwaku ukore ciana nĩ ciatwarirwo koguo riboti ya gũkinyagĩra we wĩ thibitarĩ. Niĩ narĩ thibitarĩ Karen tondũ nĩkuo ndĩragwo atĩ rũciũ tumesikia umepewa nyumba sijui watoto wamepelekwa shule na bwanako amepata kazi na ũndũ ũcio gĩtĩ kwa kũgeria mũno no rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ndainũka ngĩkora o harĩa ndarĩ nĩho ndacoka ciana ciakwa cukuru ũrĩa mathomagĩra ya thirikari thome primary nokuo marĩ na mũthuri wakwa wĩra yani o nyũmba tu nokuo arĩ gũtirĩ wĩra ahetwo na makĩmũhe niĩ makĩmũtwara kũrĩa mamũtwarire makĩmũhe environment cia wĩra na kĩo indo cia wĩra na makĩmuoya video atĩ anga wĩra nĩwona anga kĩ na mai maheni matheri gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩte na mbere. He ithe wa Ciro maugaga nĩ wĩra ũrĩkũ makũhete? Okay, maugĩte mahe wĩra harĩ kĩnyuo kĩa maguta gĩakagwo harĩa ũguo toro na gwatuĩkaga atĩ nĩ ndaheo wĩra hau wa gwaka niĩ ndierutire wĩra kũu mũthenya ona ũmwe tondũ gũtirĩ wĩra ta ũcio ndaheirwo nginya ona nyũmba maugĩte nĩ magũtũhe two bedroom yarĩ kũndũ cukuru na gũtirĩ nyũmba ta ĩyo ndaheirwo na ngĩtuĩka nĩ ngũheo wĩra o kũu cukuru na gũtirĩ wĩra naguo ndonire ona ciana nderĩtwo nĩ ngũthomithĩrio bure ndirĩ ciana ndathomithĩirio ciothe nĩ niĩ thomithagia na nyũmba o harĩa ndarĩ noho ndũraga. Na reke njuge mũndũ kuga nĩ agũteithia mũndũ ũgacoka ũkaga kũmũteithia tigai gũcoka makũhenagia andũ ĩrai andũ ũhoro wa ma akorwo nĩ gũteithia mũndũ mũteithie ngoro yaku ĩrutĩire no ti kuga nĩ gũteithia mũndũ ũcoke ũgatuĩka nĩ wamũtiganĩria gatagatĩ-inĩ tondũ niĩ gũtirĩ wĩra ta ũcio ndonire ona gũtirĩ nyũmba ta ĩyo ndarĩhĩirwo nĩ mũndũ ona gũtirĩ cukuru ta ĩyo ciana ciakwa ciathomithĩrio ciothe nĩ niĩ macio mothe nĩ niĩ ndekire na ploti ĩrĩa ndaikaraga kĩanjĩrĩria no ndĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Ũyũ waigaga nĩ agũkũhengera nyũmba nĩ muonanĩte nake? Nĩ tuonanire nake no tuonana nake ũrĩa mũndũ akiugaga nĩ agũgũtigĩra namba ũgetha ũhote kũmũkinyĩra ndarĩ namba ndigĩire na ndingĩahotire kũmũkinyĩra tondũ ndiĩ ona ndiĩ nĩ wakũ ona ndiĩ gwake na ndiĩ kũrĩa aikaraga niĩ ndiahotire kũmũkinyĩra no no kũhenania henanirie tu nĩgetha kaũndũ gaka karĩ mbere gathire. Na mokĩte na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha oke gũkwĩra nĩ agũgũteithia okĩte na njĩra ya gũka kuona mũtumia kana maumĩte okĩte etaũ? Okay, okĩte o ta njĩra tu ya kuona mũtumia no mokĩte marĩ o ta ũguo mũgũkĩte mokĩte marĩ andũ a media? Ĩĩ, yani mũndũ ũrĩa ũkaga agagũkenia ndagĩka igĩrĩ no ũkiuma hau ũguo na ndarĩ gĩkenio kĩrĩa agũkenia ndũngĩkĩona. Mokĩte ta andũ a media kana monire rũgano media-inĩ rũgano rũkĩmarehe gũkũ? Monire rũgano media-inĩ magĩũka ta andũ a media gũkũ na moka ta andũ a media gũkũ ũguo rĩrĩa mokire akiuga nĩ akũhe wĩra na nĩ akũhe nyũmba na nĩ agũthomithĩria ciana no ndarĩ kĩndũ ta kĩu mekire. Haha andũ tũtaranyitana wa Ciro ũyũ ũrakwĩrĩra nĩ agũkũhe wĩra na akũhengere nyũmba rĩ onake arĩ mũndũ wa media? Aca ndarĩ mũndũ wa media ndarĩ mũndũ wa media ũcio nĩ rũgano ndire agĩũka kuona nyina Ciro oka kũmuona akiuga nĩ akũhe wĩra na nĩ agũtũrĩhĩra nyũmba akĩoywo nĩ media oywo nĩ media nake gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathire na mbere. Wa it is very bad muno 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 mwiroreri gukorwo ukirira mundu undu na ni mundu urabatara kana mundu wina thina umwirire undu ucoke umutige uguo ndukuhingia ciraniro ciaku na nduri undu wa tiga wa muteithia. Nao andu aria mamemerekagia ndeto cia maheni ni uru muno tondu kuthi kwandika kana kuga ati mundu uyu ni aheo wira na ndunatigirira kana ni wathie ho wona ni aheo wira kana ni aheo nyumba teyo ni uru muno. Na koguo ni wega ona ukiandika undu uria urandika ukandika undu wina uma naguo to kwandika ndeto tondu haha hindi yo rugano ruru rwakorwo rukimemerekio na gukirwo ati ni magia nyumba na magia wira ta ringi ni wahingiririe mundu ungiendire gukorwo agiteithiriria family ino hihi na kuthomithia ciana kumarihira nyumba ona kana kuhengera muthuri uyu wira ta ucio no ukorwo wahingiririe andu aingi muno. Koguo ni uru muno na we wakorirwo ukiranira ciraniro cia maheni Ngai no arakona. No gucokia thutha hanini riria mutumia waku wonire mutino ucio ri we wari ku na ucoke werethere mwiroreri after wanyita report cia mutumia waku ati niona accident ri medication yake yathire atia nginya gugituika handu muki decide ndabatie ndagwikwo operation. Riria mutumia wakwa agwaga nyumba-ini ni ndari ona ni ndari o kibarua kia mwako ni ndahurirwo thimu ni ndagitari e Thika akinjira kana ni njui mundu witagwo fulani ngimwira ĩ nĩ ndĩmũĩ ngĩrwo thiĩ Thika. Ndathiĩ Thika nĩrĩo gwatuĩkire no nginya hũrwo mbica MRI nĩgetha ĩhote mahote kuona ũrĩa ĩkũmũthondeka. Na rĩrĩa ahũrirwo mbica ya MRI twatuĩkire no nginya aheo referral nginya Kenyatta. Na rĩrĩa twathire Kenyatta gwĩtuĩka okay twathiĩ Kenyatta nĩrĩo gwatuĩkire rĩu no nginya ekwo kũgũrũ gwake kwarĩ kundĩku na tuma hau ũguo twathiĩ Kenyatta nĩrĩo gwatuĩkire no nginya ĩkĩrwo cuma na gũgĩtuĩka yani gĩkĩ njuge karũgano karaihu mũno mamwĩroreri. Mahutĩrie nĩgetha mũndũ a understand thabarĩ ĩyo ya medication. Okay thabarĩ ĩyo nĩ okay thabarĩ ĩyo ya kuma haha gũthiĩ Kenyatta nĩ twathire na akĩambĩrĩria ũrigiti wake na akĩnina kĩndũ mĩeri 8. Anina mĩeri 8 nĩ twaumire kũu Kenyatta tũgĩũka gũkũ mũciĩ tũgĩthiĩ nginya tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo spinal injury. Kũu nĩkuo kũgũrũ gwake gwekĩrĩirwo cuma na rĩrĩa gwekĩrirwo cuma gwĩtuĩka kũgũrũ gwake gwekĩrwo cuma nĩ gwatuĩkire nĩ kunĩku na kunĩkĩire haha ũguo tondũ rĩrĩa arĩ Kenyatta nĩ kũgucio kwagucirio kwagucio gwĩtuĩka nĩ kũhonu ũguo ningĩ atuĩka nĩ atuĩka nĩ athiĩ spinal injury gwĩtuĩka kũgũrũ gwake agĩkwo therapy nĩ kũunĩka nĩ gwatuĩkire no nginya ekĩrwo cuma na ekĩrwo cuma 75 na ekĩrwo cuma nĩrĩo gwatuĩkire rĩu ningĩ no nginya tũgĩikara mĩeri 3 ningĩ agĩcoka tũkĩinũka gũkũ mũciĩ. Tuma twoka gũkũ mũciĩ nĩho twatuĩkire tũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Karen gwĩtagwo Resto Physiotherapy. Na rĩrĩa twathire Karen nĩ twatũmirwo kũhũrwo mbica kũndũ gwĩtagwo atĩa okay he mbica twatũmirwo gũthiĩ kũhũrwo ya spinal cord ya MRI na rĩrĩa twathire kũhũrwo mbica ĩyo kũrĩa ahũrĩirwo he mũhĩndĩ wamĩthomire wĩtagwo Strand. Mbica ĩyo rĩrĩa ahũrirwo mũhĩndĩ akĩmĩthoma agĩtuĩka mũtumia wakwa ndangĩtwarwo kĩrĩa wĩtagwo atĩa thĩ ya nja India tondũ no athiĩ acoke mũgima na no athiĩ acoke ithandũkũ. Niĩ ngĩrwo Suci maũndũ merĩ either athiĩ acoke ithandũkũ kana acoke mũhonu kana acoke mũru makĩria. Niĩ ngiuga kaba aikare gũkũ tondũ atuĩka nĩ agũthiĩ atuĩke either acoke ithandũkũ rĩ kana acoke mũru makĩria rĩ kaba tũgĩikare nake ndĩmuonage. Rĩu rĩrĩa rĩu ndagĩtarĩ makĩnjĩra niĩ kĩrĩa ingĩka atĩ mũno nĩ therapy. Therapy no ĩmũkĩrie no therapy nĩ arũgamire tondũ nginya nacio mbeca ndikoragwo. Wow. Family yanyu maugaga atĩa kuma rĩrĩa mũtumia waku wonire injury na ũrĩa ũtakoragwo wĩ wĩra family yanyu makwĩraga atĩa na family ya mũtumia waku hihi maugaga atĩa? Okay family ya mwena wa gwitũ kĩnjuge andũ a family makuohagĩra thimũ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ No atuĩka mũndũ nĩ anina mweri mũgima kana ĩrĩ matuĩkaga gũgũtiganĩria. No ke njuge ta mami nĩ akorwo arũgamĩte na ithuĩ tondũ na tiga nĩ hinya atarĩ kana tiga nĩ ũhoti atarĩ, nĩ atũikagia kanyamũ kanini karĩona, no ti kĩndũ kĩngiuga atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩhota kũmũrũgamĩrĩra ũguo. Tondũ rĩngĩ ta mweri ũngĩkiuga nĩ ũthire nĩ mũikirie ciringi 500, 500 ndũrĩ no mũrĩire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka nacio. Okay, nake mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa mũtumia, mami akoragwo e mũrwaru, nake akoragwo e mũrwaru. Okay, akoragwo na mũrimũ akoragwo arwarĩte, nĩ nyina acio nĩ akwaria nĩ nĩ ekũmwĩra nĩ ũrĩkũ eroreri. Na reke njuge nake rĩrĩa atarĩ na maũndũ macio nake no atũnyitagĩrĩra, no rĩu ndangĩhota. Rĩu ithuĩ tũkoragwo tũikarĩte ũguo na Ngai witũ. Hihi arata anyu arĩa mwarĩ nao hĩndĩ ĩyo na arĩa mwĩnao nĩ mamũnyitagĩrĩra? Arata nĩ mamũtigire, nĩ matũtigire. Arata nĩ matũtigire. Reke njuge niĩ hakwa arata nĩ matũtigire tondũ ndirĩ mũndũ nyonaga, tiga rĩngĩ nĩ toguo rĩu mwoka. Niĩ ndirĩ mũrata nyonaga, no Ngai wakwa. Ona arĩa mwarutaga nao wĩra? Gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ woka gũkũ kana kũhũrĩra thimũ anjĩre my brother kũthiaga atĩa, ndirĩ ndona. Ĩĩ. Ona arata a Roslyn nao matiũka, matirĩ moka gũkũrora? Arata kenjuge rĩu no nga rĩu tuge ta mũndũ ũrĩa okĩte ũguo tũrĩa tũrakũburoti, mũndũ okĩte tu no ngeithio ũguo. Nona ta rĩu andũ arĩa twatũrĩte nao hĩndĩ ĩyo amwe nĩ mathamire. Rĩu none mũndũ okĩte ũguo no ngeithio tu, mũndũ okaga geithania agacoka agathiĩ. Na rĩngĩ mũndũ oka na akora akwa nĩ ta indo ciĩna gĩko harĩa ndũngĩra mũndũ agĩciria kehũrĩre Roslyn nguo kana nĩ mũthambire tũindo, yani andũ arĩa mokaga tu o gũkona na maitho, tondũ andũ ta acio rĩrĩa maugaga atĩ rĩrĩa ndagĩire mũtino makĩraga mũthuri wakwa atĩ nĩwe ũtangĩhikania ũmũte nawe ndakahone. Kwĩ andũ manjie mĩario ta ĩyo, no andũ ta acio nĩ mokaga gũikia ritho makona ĩho kana ndarĩ ho, ahana atĩa kana maũndũ ta macio ũguo. Ĩĩ. No arĩa medication makũnjĩtũkirie gũthiĩ hanini. Rĩrĩa ndathire Kenyatta nĩ ndathire makĩnjĩkĩra traction ya kũgũrũ na ya mũtwe, tondũ nĩwona ngingo yakwa ndĩngĩekire ũndũ, tondũ ngingo ĩyo nĩ yahutĩtio biũ. Rĩu nathire manjĩkĩre traction ya mũtwe na ĩtagwo scalp traction, na ngĩikara nayo mĩeri 6. Ngĩcoka kũgũrũ nakuo makĩnjĩkĩra traction ya kũgũrũ tondũ nĩ kwaunĩkĩte biũ na gũkarekania, makĩnjĩkĩra traction ngĩikara nayo mĩeri 2 ya kũgũrũ. Rĩu ngĩcoka rĩu rĩa kũgũrũ monete kwanyitana, ngĩcoka ngingo ĩkĩanjĩria gũtuĩka nĩ ĩrathĩrũka hanini, makĩhe rũtha ngĩtũma spinal injury. Rĩu no tondũ tiena hinya wa kũthiĩ spinal injury, tũkĩamba gũikara gũkũ haya magĩka karambĩ kanini, mbeca cia kũndora spinal injury ikĩoneka. Rĩrĩa ndathire spinal injury kũgũrũ gũkiunĩka rĩngĩ tondũ anga gũtianyitanĩte biũ. Rĩu nĩ gwekĩrirwo cuma kũgũrũ kũu, nĩ kũrĩ cuma tondũ nĩ kwaunĩkĩte. Rĩu kuma hau ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩandĩkĩrwo MRI, ngĩthiĩ ngĩhũra MRI. Rĩu nĩguo twathire kwa ndagĩtarĩ, ngĩrwo ndingĩthiĩ ndingĩkwo surgery tondũ injury yakwa hau ĩrĩ nĩ handũ risky. Ĩĩ, aya arabu rĩu mwena wa aciari nĩ ngenaga mũno nĩ aciari a mĩena yerĩ. Ke njuge mamu wakwa na mamu wa mũthuri wakwa nĩ single mothers, gũtirĩ mũndũ wĩna baba wao. Baba wakuire me anini, na nĩ baba my dad akuire 2017 mweri wa 11, na nĩ kĩgĩa mũtino 2018 mweri wa 3. Aurĩ mami anga arwarire pressure na cukari, agĩcoka o hau mũcibiri ũcio akĩnyitwo nĩ kĩrĩa mũrimũ ũrĩa ũnyitaga mahĩndĩ, ĩtagwo kĩtagwo ndũ nĩ wa mahĩndĩ, arthritis. Rĩu agĩa arthritis last year but one akĩthiĩ akĩthĩnjwo kũgũrũ kwa right. Athĩnjwo kũgũrũ nĩ kwaregire kũhona tondũ cuma ĩrĩa yekĩrirwe, atwarirwe thibitarĩ akĩrwo cuma ĩyo ndĩngĩraruta wĩra. Akĩthiĩ akĩrutwo rĩngĩ, rĩu kũgũrũ gwake gũtingĩkinya thĩ. Nake athiaga na mĩtĩ, ndangĩrutĩra wĩra kana my sister. Ina mami tũkoragwo twĩ cionje. Mama gũtirĩ ũndũ angĩkĩra. Angĩakorwo agĩtegemera ũteithio makũhe andũ na nĩ niĩ ingĩmũteithia. Angĩndeithia niĩ ndingĩmũteithia no mataims no narũgamaga nake arĩa Pole sana. Mwĩroreri nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na o ũguo tũthiĩte noguo tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ tondũ madam ũyũ nĩ mũndũ ũhetũkĩire mathĩna maingĩ mũno nĩ agĩkorwo agĩtwĩra ona mamu wao nĩ akĩrĩ thĩna wa kũgũrũ na nĩ arĩ nĩ mũrwaru na koguo nake akoragwo agĩgĩthiĩ na mĩtĩ. No maũndũ maya mothe tũtingĩtetia Ngai tondũ maũndũ mahanĩkaga nĩ ũndũ kwa wega wa Ngai. Na tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ we ndirakĩmenya kana Castro kĩrĩ na kĩũria wĩ hau ũguo thutha. Aca ndirĩ na kĩũria. Karogo. No ũngĩmwaria ũhoro wa ciana ciao ũrĩa mathomaga na kĩ kũrĩa school fees. Yes, ciana cianyu nĩ tũtarĩrie mwĩna ciana igĩrĩ wĩna kahũni ke class 7 no nyende tũtarĩrie thabarĩ yao ya gũthoma ĩhana atĩa na hihi bithi gũthiaga atĩa. Mũirĩtu ũcio reke twambĩrĩrie na mũirĩtu ũcio ũrĩ form 4. Mũirĩtu ũcio ũrĩ form 4 athomagĩra Murang'a boarding na arĩ form 3 tamu ya kerĩ nĩndaremirwo nĩ kũmũrĩhĩra na agĩũka gũkũ mũciĩ tũgĩikara nake tamu ĩyo yothe na gũgĩtuĩka no nginya acenjio cukuru na nĩho ndamũcenjirie. Okay, brother mama brother ya mamu wake nĩwe augire nĩegũthiĩ nake agathomagĩre gwake na ngĩmuoya magĩthiĩ nake nginya kũndũ gwĩtagwo Embu athomagĩra cukuru ĩtagwo Gĩthũngũri-rĩ na agĩtĩkĩra gũcokera form 4 agĩcoka form 3 rĩu ndagĩkĩrwo nĩ hĩndĩ yathire form 4 nĩ hĩndĩ ya kũrĩkia. Koguo mama we nĩamũrũgamĩrĩra kũmũthomithia. Mama okay mama waikaraga kwa mama we no kũmũthomithia rĩ athomithagio nĩ andũ a wendi mwega o kĩrĩa kĩroneka niĩ ndona kĩndũ ngamaikĩria nao mona kĩndũ makamũrĩhĩra. Nako kahũni. Kahũni gathomagĩra ya thirikari karĩ standard 7 cukuru ya thirikari koguo ũcio ndingiuga nĩ andeng'eria mũno tiga rĩu nĩ rĩngĩ rĩu agĩthiĩ kuma standard 9. No Oh, thaa ici ndĩramenya standard kũhanyũkĩra 7. thaa ici standard 7. Okay. Wow. Tũkwĩhoka Ngai no agũthiĩ atemete njĩra na maũndũ mothe no magũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra na nĩ pole sana nĩ thĩna kana nĩ mũtino ũyũ wakorirwo ũgĩgũkora. Kwĩragwo mũtino ndũrĩ njamba na ndũĩ hihi rũciũ nũ ũgakorwo wĩ hau ona arata acio magũtiganagĩria ndũĩ mũndũ ta rĩngĩ agũgũtiganĩria akwĩre hikania rĩngĩ tiga mũtumia waku no ndũĩ rũciũ agakorwo nĩ thĩna ũhana atĩa. No nyende ũheane andũ aya metwĩroragĩra nĩ andũ me ngoro njega na nĩ mahutagio nĩ ngoro kana nĩ rũgano rwa mũndũ. No nyende tũtanarĩkĩrĩria rĩ ũkorwo ũgĩtũhengera namba yaku. Mwĩroreri nĩ ngatho mũno. Ũguo mũrona gũkũ nyũmba ĩno toguo mũramĩona ĩna thirĩ wa mĩeri ĩrĩ ũtarĩ mũrĩhe ona by the way landlord auma gũkũ kĩroko na njĩra akorwo ndikũhota kũrĩha nyũmba thame no nĩndĩmũrie ndĩrathama thiĩ kũ anjĩra o kĩrĩa kĩnini ũrĩonaga rĩ ndũgĩkage kĩrĩa kĩnini wona ũkanjikĩria nĩgetha tũrore kana tũkũrengarenga thirĩ na nĩndamwĩra ingĩkĩona no ndĩmũnengere no gwa kahinda gaka ndimũnengerete onakĩ. Mũrĩhaga atĩa? Tũrĩhaga 5,000 tondũ nyũmba ĩno nĩ ndabu ici nĩ rumu igĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana ndingĩhota gũikara single room na ndĩhaga 5,000 tu kila kitu ndĩhaga 5,000 na namba yakwa nĩ 07 29 24 53 69 na ya nyina Cokera namba 07 29 24 53 69 na ya mũtumia nĩ 07 27 024 736. Ya mbere ya 0729 ĩngĩruta rĩtwa Gideon Werũ Kariũki na ya kerĩ ĩkũruta Rosaline Wawĩra Njagi. No njũrie ta rĩngĩ thaa ici ũguo ũtahotaga gũthiĩ wĩra tondũ madam nĩ mũndũ wa gũtinda ũkĩmũrora. Hihi mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũgũteithia nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩhota kũruta ũrĩa ũngĩruta na ũcoke ũrore madam? Niĩ kĩnjuge wĩra ũrĩa ingĩhota kũruta na hote kũrora madamu No ngĩkorwo ndĩna kawĩra gakwa ndĩigĩire, tondũ nona kawĩra ndĩigĩire ndĩhotaga gũthiĩ ngahingũra ngahinga ndagĩka cigana ngoka kũmũrora. No wĩra wakwa ndĩko ndingĩhota, no ngorirwo ndĩna mũndũ ũramũrora, kana rĩngĩ mũirĩtu ta wakwa arĩkia cukuru no ngorwo ndĩ free tondũ nĩ marĩikaraga na mamu wao. Ngĩtiga ndaharĩria mamu wao kĩroko ngacoka ngauma. No gwa ndagĩka ĩno watwĩra ũthiaga cibarũa ta irĩkũ? Kwa ndagĩka ĩno niĩ thiaga kĩbarũa gĩa kũhũra nguo, na ti kũnene, within tu kĩbarũa ingĩona nĩ njĩtagĩrwo kĩbarũa haha ũguo nĩ mũtumia ũngĩ ũrĩ haha na ũngĩ ũrĩ haha ũguo, ũkamahũrĩra tũkuo tũrĩa tuoneka onakorwo nĩ twa ciana, nĩgetha at least nayo bamĩrĩ yaku ĩgakĩrĩa, tondũ ũngĩkĩhota gũikara ũguo nĩ ũrenda nda na nĩ ũrenda kũnyua na nĩ mũrenda kũrĩa, no nginya ũngĩthiĩ kawĩra karĩa gakuoneka. Tũkĩrĩkĩrĩria ndiramenya kana Mama Shiro he ũndũ ũngĩenda kwaria tũkĩrĩkĩrĩria. Njige o ũguo mũthuri wakwa auga, korwo mũndũ no erutĩre amũkĩre onakwa no kambiacara tu, tondũ ona wĩra ũcio wa nguo ti atĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ nona nguo ndũngĩtĩra mũndũ ũmũthĩ ũmwĩtĩre rũciũ, na rĩngĩ rĩngĩ noka after kĩndũ ta wiki kana wiki rita rĩmwe ũguo. Na akorwo nĩ wĩrutaga wĩra wa mĩako ndonaga mũno mũno mũndũ ũngĩmũhe, tondũ nona wĩra wa mĩako wendaga wathiĩ kĩroko ũgacoka mũciĩ lunch, ũgacoka rĩu ũkauma rĩngĩ o thaa 10, rĩu ndangĩhota tondũ nĩ wa kũthambia, no nginya athambie na no nginya abatare kũrĩa lunch, na gũikara ngĩnyuaga maĩ nĩ ũndũ wa cancer, nĩ ũndũ wa infection. Koguo no njũrie mũndũ ũngĩhota kũmũigĩra biacara, onakorwo no kawĩra kanini tũngĩonaga tu, onakorwo no gĩa kũrĩa nĩ gĩa kũrĩha nyũmba, no ngene na ngonaga onakorwo no cia ndawa. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda mũndũ tu erutĩre arũgama nani nĩ therapy, tondũ korwo no hote kwĩrutĩra kawĩra gakwa at least no anani no ngene, tondũ korwo no ndute wĩra wakwa thaa ciro no hotage kũthiĩ ngandiga ngathambia tũindo kana ngerutĩra wĩra tũrĩa twĩngĩ. Asante sana. Ngwĩciria hau nĩho mwĩrori tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rũgano rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. No kũigua nĩ rũgano rwa mũtumia na mũthuri wake. Mũtumia akorirwo akĩona thĩna kana akorirwo akĩgwa kuma ngoroba-inĩ ya gatatũ arĩ o wĩra-inĩ wake, na agĩtuĩka wa gũkorwo e paralyzed, na thaa ici ndarĩ ũndũ angĩhota gũkorwo akĩĩkĩra kana akĩrutĩra. Mũthuri wake nĩ akoretwo amũnyitĩrĩire na njĩra nene, tondũ ndarĩ amũtirika kana akamũtiganĩria, no mabatare ũteithio waku we, nĩgetha mũtumia ũyũ akahota gũkorwo akĩgũra ndawa kana ona agĩthiĩ gwĩkwo therapy, kuona ndakoretwo agĩgĩkwo therapy nĩ ũndũ wa thĩna kana wagi wa mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia no kũmaikĩria na kũmanyitĩrĩra, na kĩu kĩnini wĩnakĩo kwĩragwo kenyũ na kenyũ cianagĩra nda. Angĩkorwo wĩna 50 yaku 5, 100 rĩaku kana o kĩrĩa Ngai angĩkũhotithia, nĩ wega tu ũkorwo ũkĩmaikĩria kũgerera na namba ĩyo ithe wa Shiro agĩkorwo agĩtũhengera. No nyende ũmĩcokere rĩngĩ. 07 29 24 53 69, na ĩngĩ nĩ 07 27 024 736. Na ngauga mũrathime mũno. Asante sana. Yes, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩmanyitĩrĩra nayo, na tondũ kiugo kĩa Ngai kĩugaga mũgwatia wa mũthĩni kana mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria na no ũkorwo ũgĩkĩikia kĩu kĩnini wĩnakĩo, nake Ngai akorwo agĩkwehereria thĩna ũrĩa wĩnaguo ona angĩkorwo nĩ mũnini atĩa. Hau no tũkorwo tũgĩkinyia interview ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthia, na ngũcokerie ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na ũkorwo ũgĩkĩrorera video citũ, na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũ subscribe-ĩte, ngũhoyaga na gĩtĩo ũga subscribe na ũkahihinya notification bell kana gakengere kau ke hau ũguo, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, naguo mwena ũrĩa ũngĩ tuma na mũndũ ũĩkaine ta Castro Media. Nĩ ngatho.